Mweke wa kwendia iria kuri kambuni ya Ziara Dairies ucenjetie mothio ma aikari a matura ngurani mwena wa Pasenga. Giki ari kiambiriria kieru thutha wa gutangika kwa ihinda iraya magietha thoko ya iria iri ramatigiria ciringi. Arimi aya ni mataririe mwihoko uria mari naguo makiria gwakinya ni ihinda ria kwamukira mbeca ciao ihinda-ini riria riagiriire. Ni kurakinyaga hingo ingi ngathi kurugira mbeca bengi ngakora gutire kindu atitirihe no ni ndiraga migya na mwiho kuma umuthi ati ona ni ndagia na miaki ya kurima ni ndihotaga kurima tona iria ni ndihotaga kuona hinda ria giire mucara yayo kuria tutorete tugurirwo iria tukoretwo tukigurirwo iria na bei itari njega na tugacerithirio muno makiria. Thogora muuru wa iria ucungiririe arimi aingi kaunti-ini ya Nyandarua gutiganiria urimi wa ng'ombe cia iria na kuingirira biacara ingi thutha wa gukorwo matekuona umithio. Tuhinyiririo muno no ri kuringana haria tukinyite ni turona Ngai ni witu ni okite na ni atuiguite na Ngai amuteithie na ateithie mwene kiganda giki na kambuni ino githii na mbere na gitikagwe oguo athiite na mbere guthii uguo iwe ntwagurirwo ngina iria goro gukira oguo aratwirire tukugurirwo ngina goro. Murugamiriri munene wa kambuni ino Kaguthuka mau augite muoroto wao ni gukinyira arimi aingi o ta uria kwahoteka. Mbere ni makoretwo matekurihwo kana kurihwo ihinda riria ritagiriire na magakorwo matwikiirie ihoya na ari korwo no tugure iria riu riao ritwike ria kumaguna. Riu kwoguo ithuĩ Ziara Dairies Limited ni tumanyitete ogeni nigetha mahote kuona value ya magetha ma indo ciao. Oho akiuga arimi ni mekugunika na githomo kia uria mangigacirithia urimi wao niguo kuongerera magetha mao. Kambuni ino oho igitanyo kuruguria mutambo wa guthia irio njega cia ng'ombe. Kunyitana na ithuĩ ni mekuhota ku access loans from all banks. Wa gatatu ni megukorwo makigunika na ithomo cia uria mekuongerera productivity na kunyihia the cost of production. Koguo ni andu megukorwo mena mbeca mihuko o ta uria muoroto witu ugite that we require to see all farmers happy. That is our motto and policy. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina Mwawadurwa.